Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Muri anogu no muinange. Haya kiambe imurugame na iguru tuhoe nigetha twambiririe service. Ithe witu uyoirwo ni tha ni tuguguteana ni tugugukumia muno ni undu we wi mwega na wi mutheru ona wi mutugi. Ni wega ni gutuhe muthenya ungi Ngai nigetha tukugoshe na tukwambararie tukiririkanaga horo uria wingirire Jerusalem ukuwitwo ni njau ya ndigiri andu makiinaga hosana magikwarira nguo ciao twaguthaitha nigetha na ithui ihinda riri Mwathani ututeithie kwaura Ngai kiria gi thiini witu nigetha ucemanie na ithui ukanitugwetereire na nituratikia ati ni ugututungatira na ni ugutwika wega tondu wi mwagiriru ona wi mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tuheo rwimbo rwa kwambiriria kwaya.